Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio rita ringi kanitha wa JCM uria utongoragio ni Rev.Ben Kiengei ni urikitie kwigwatira uhotani wa mwanya kanitha uyu uria wanjiriirio mwaka-ini uyu 7 months ago githie na mbere ku expand na kuongerereka both physically kuria shirika aria mathiaga kou physically na also kuguciriria namba nene ya shirika through online space through social media. Kanitha uyu ukirankwo ta one of the fast growing Pentecostal church in Kenya both online na offline. Ta kanitha uria uguciriirie namba nene ya Kenya even andu aria tia shirika JCM thutha wa kanitha uyu kuongerera entertainment department section area maramita church fan zone haria young men and other football diehards mafans ma mufira are able to watch and enjoy ligi ya mufira. Na muthenya wa ira Rev.Ben Kiengei ni arakorirwo akiruguria kirori kia soundtrack kiria augite through kwitukira mutambo wake wa Facebook at today I am honored to bless and dedicate JCM Church evangelism track for the glory and the honor of God. Our responsibility in the kingdom of God is to bring souls back to Jesus Christ. This track will help our evangelism and compassion team to meet their goal in winning souls to Christ. JCM family tunasema asante Mungu kwa kutukumbuka. Akiuga kirori giki gikuhuthika kuhunjia kiugo kia Ngai haria hothe kirithiaga, akiuga moroto wa kanitha wake ni kuonokia mioyo ya andu. The goal is winning soul to Christ. Ndeto iria ciguciriirie mashabiki make aria mokite gukungwira uhotani uyu hamwe nake magituma ndumiriri ciao cia kumukongratulate both Rev.Ben Kiengei oro hamwe na kanitha wa JCM. Kikuyu Daily News subscribe. Ndamwirire rira muona ta ndirahungura mukareka hungure tondu haria ndiratonya no ndiuma na kindu. Mwene ngari ino ndatoire ndimwirite anyenderie. Tondu ngari ino ni njeru na ni muona aratwenderia na indo ciothe ona ndirenda nene a make sure tukiuma kanitha umenye uria hau hego ikara. Rwimbo ruria tuko tukiigua tukiuma ruiguike kuma hau maigue murigo uria rokire guku. Tondu ngari ino ni ngari imwe ya bata muno, ni ngari imwe hinya munene muno. No Ngai ni mwega. Rimwe ngira Ngai uria ndiriragiria kurohinga. Nindoragia Ngai tondu turathi kuhingura nyahururu. Tugathie tukirite. Ngai akinjira nguigite handu iguru nigetha woneke no thikiririo. Na reke inde mwire maguta maria utiite ni makurathimaga. Riri turari kura Nyayo Stadium rucini ngiroka tene muno. Muthenya ucio Dr. Howard ni augite ni arenda gucemania na mundu ucio uramuhaire mitambo free. Akirwo ni muhunjia uhunjagia na haha we gicagi-ini kidogo. Akiona arenda gucemania nake iyo ngigitwo nirenyihitie muno na muondoe hiyo control inaoneshana hapa. Akiwa nenda kuona mundu ucio uramuheire mitambo na aramuhe aruti ake a wira mathie marute wira. Amen. Gikiambata kure Nyayo Stadium first floor ndabata ngimukora akirwo ni Apostle Suna, huyu ndiye amekusaidia, huyu ndiye amekuletea. Andu aria me studio ira mndecira ni marona mabati wikira mbica hau nigetha andu mamenye matihunjagirio ni mundu o uguo. Riria twacemanirie ngimugeithia guoko anjirire ciugo igiri, you look like a great man. So no ciugo iria anjirire agicoka akinjira, may your desires come to pass in Jesus name. Anjira uguo ni ndigukwenda gukuhenia ati nigetha ngemererie ndari undu ungi anjirire. Ni kuma umire ithui na ndungu tugitigo tukinywa cai agithie twatonya thiini haria ndaikarire aririe maundu meri akiuga whatever that God lifts up nothing and nobody will ever bring down. Na tondu kiari kigomano kia hunjia rucini rwa tene akiuga servants of God, may God give you whatever that you need to bring souls in the kingdom.
niĩ ngĩandĩka handũ korwo nĩ muonaga ndatindaga ngĩandĩka ciugo iria ciothe ndungata ĩyo yaririe ngĩandĩka na ngĩra Mwathani he ũhoti wa gũtĩĩa maguta maya. Hwaĩ-inĩ ũcio kũrĩ timu yakwa he andũ twathiaga mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩrĩa twathire harĩa twathire twacemanirie na mwene rori ĩrĩ. Twaikara thĩ twaikarire metha ĩmwe ngĩmwĩra nĩ waregire biũ gũndeithia nawe ndũrahingũra kanitha ndireciria rĩu okorwo nĩ kambĩini ũgeka mĩaka ĩngĩ 4 rĩu rori wakore huũkĩte na magũrũ mathirĩte nĩ tĩri. Anjũrire wĩna mbia cigana ngĩmũria tondũ ũrenda kũnyenderia atĩa iria ngweteire ngĩiguo na ingĩendia higo cierĩ ndingĩhota. Ngĩmũria no horeri nake Ngai akĩndeithia akĩrehe mũthuri mũrata wakwa na no mũrata wake nake ũrĩa andũ maragia akĩmũria we neana nĩgagĩgũteithia ĩrũgamĩte ĩkarĩria ũ. Ngai nĩ mwega mbeca iria ndagweteire mũndũ ũcio anjĩrire ũkanjĩkĩrĩra rũciũ. Anjĩra ũguo rĩ ndĩ kĩndũ ngĩhũrĩra Pastor Frank thimũ ngĩmwĩra rũciũ ũgoka haitũ wĩra-inĩ kũrĩa Kameme tũthianie nayo Nyayo Stadium. Ona ndiamwĩrire nĩkĩ ndĩrenda twĩbara ngĩmuonia mbica ngĩmwĩra Frank ndĩrenda mũrigo tũũrehe kanitha. Kĩnjũria Ngai Frank nĩ atuĩkaga excited mũno akĩnjũria ũrendia atĩa akĩnjĩra nĩ tũngĩga gĩkĩ tũngĩhunjia mũno ngĩmwĩra kĩrĩguo ndĩrenda. Kĩnjũria nĩ mbia cigana ngĩkĩmwĩra by hwaĩ-inĩ mbeca iria ndatigĩtie 1 million kanitha wa online ũgĩtwĩkĩrĩra. Tũgĩthiĩ tũkĩrĩha ngari nene akĩmĩgĩra. Wega wa ngari ĩrĩa nĩ atĩ it is a new car na nĩ nene wathire kũgũra rori ĩrĩa ĩ njerũ nyua Mombatha na ngari ĩrĩa kuma rĩrĩa yagũrirwo ndĩrĩ yatwarithio nĩ mũndũ ũngĩ tiga nene. Na nĩkĩo nderire nene nĩ wona rutaga wĩra wega tondũ korwo warutanirie wĩra na matharaũ macio nĩ mangĩagũcokerera. Praise the name of the Lord. Hugo Pastor Frank mbere ya andũ aya othe I want to tell you that I respect you so much na nĩ thank you nĩ kũndeithia kũruta wĩra wa Ngai. Hũrĩrai Pastor Frank rũhĩ rwega. Niĩ ndiuma na matangatho mangĩ rĩu riuma itangatho tondũ nĩngwenda riume ngoro-inĩ yakwa. Mumenye atĩ Ngai nĩ atwendete, Ngai nĩ atũiguagĩra tha. Kuma rĩrĩa tuokire kanitha nginya hau tũkinyĩte gũtirĩ kĩndũ gĩ kanitha ũyũ tũrĩ thirĩ wa mũndũ. Thirĩ witũ ũrĩa tũrĩ naguo no thirĩ wa mehia na nĩ warĩhirwo mũtharaba-inĩ nĩ Kristo. Kĩrĩa twĩnakĩo no thirĩ wa gũtũrĩra Kristo. Ũguo wĩikaraga ũkĩmenyaga kanitha ũyũ ndũrarandũrwo nĩ mũndũ na gũtirĩ hĩndĩ ũgaikara thĩ wĩiguo wetio thirĩ nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord.